mwega oko ndo agaitheka njoera guoko na iguru muriega ringi andu anjiri muriega ni mwendete Ngai ni mwahoerwo ni mwetekania na mahoya macio mundu wetekania na mahoya macio nyonia na guoko twetekia wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa Reverend Maina wa ODC ni tondu wa guturehera mahoya guku Nyeri. Kiroto giaku kihanaine na giakwa ngiona ni ndirarota na mahoya na nikio wonete nyambite guthie kabiro-ini na tondu mahoya ni mahoya ri ona maya turauga no muhaka tukorwo na inyue angikorwo mahoya nimo mekuhonia bururi wa Kenya macio nimo tuku support na ndakena muno ni undu wa ahunjia aya ni tondu matirahunjia ruthuro marahunjia Ngai uria mutura muoyo kana tiguo nie ndigũka gũkũ nĩ ũndũ wa mũndũ ngokaga nĩ ũndũ wa Ngai ũcio wombire igũrũ na na nĩ wega mũno tondũ Reverend nĩ ũhotete gũcokanĩrĩria nake magoka nginya gĩikaro gĩkĩ na kũrinũ na andũ matarĩ a kũrinũ othe twerekeire matu-inĩ rĩu tũgetĩkania na ahunjia aya atĩ tũthiũrũrũke bũrũri wa Kenya tukahoere atongoria tukahoere ki atongoria ona njamba iria ciothe ndaigua Reverend wauga cinyitĩtwo mĩgwate kana iria ikũnyitwo in the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit nĩ twarega maũndũ macio nyanake ici ũraciona gũkũ Reverend ciothe nĩ ciĩkĩrwo kĩremba nĩ ciĩkĩrwo kĩremba itiga gũtinda igĩtwo marĩtwa ma 1990 ma 200 yothe metwa kũrinũ kana tiguo nĩa marauga mwĩkĩrwo kĩremba andũ aitũ Reverend nocinairwo. Kwa hivyo tunataka kusema sisi tumefurahi, tunasema ni asanti kwa maombi hii. Tutashikana na watu wa maombi kuhakikisha Kenya yetu iko na amani. Reverend amesema tuombee viongozi ambao wako katika mamlaka, wale hawako, sisi wote viongozi tushikane kwa ajili ya amani yetu sisi zote. Na tumesema ya kwamba wale ambao wote wanasemekana hawapatikani, tunasema wapatikane katika jina la Yesu Kristo. Maombi ikianza hapa Nyeri, iende katika mikoa yote ya Kenya. Sisi tutasimama imara. Lakini kile mnawaambia, tusiwe watu wa kusema ati Mount Kenya kila wakati. Mount Kenya ni mwanzo, lakini Kenya ni yetu sisi zote. Ama aje? Kwa sababu tukiongea maneno ya Mount Kenya kila wakati, itabidi tuende mikoa mingine, tuende Mombasa, tuende Kisumu, tuombee baba, tuombee Ruto, tuombee hata aliyekuwa, wote tuombee. Na ninasema ni asante, Mungu wetu abariki, atukumbuke. Na Reverend, ukipata maombi mengine tuite, tutasimama na wewe. Na vile nimesikia, nasema ni wapi? Kama umesema ni Nakuru, basi hiyo barabara itakuwa imeelekea Nakuru. Na mimi unajua, mimi saa zingine mimi ni bishop, saa zingine mimi ni senator, saa zingine mimi ni mambo yote. Kwa hivyo kuna verse moja in the book of Second Chronicles. In the book of Second Chronicles 7:14. Inasema ya kwamba watu ambao wanampenda Mwenyezi Mungu wakinyenyekea na kuliita neno la Bwana wataokolewa na nchi yao itapona.
nchi yao itafanya nini? Itaponywa. Naomba nchi yetu ipone katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikuambie verse nyingine moja. In the book of Joshua chapter 1 verse 6 to 9 inasema wakati Musa alifariki kulitokea mtu ambaye anaitwa Joshua. Joshua akaambiwa be strong and of good courage. Kuwa na nguvu yana hinya na umere yana hinya na ke ona gwathuka umireria ona gwathuka umireria oguo turauga atiriri andu aitu rekei turute wira twi hamwe naiga marauga turute wira twi hamwe nei ndo maigana ahunjia tumahunjirie nie ndauga atiriri rekei tunyitane na mugithi uyu tuthie okorwo ni Naikuru okorwo ni Kakamega kuria guothe kurathio ni ndaro ithaburi kana tiguo Reverend wa OTC na inyuĩ nyanake ici iratuĩka atĩ cina marĩtwa makwenda mahoererwo maina tiguo mahoerwo ona niĩ ngĩhoerwo na nĩ njambe njigĩrĩrwo moko okorwo nĩ na mehia nĩguo ikaigĩrĩrwo niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte mehia makwa ona we wĩtĩkĩre mehia ma ona we wĩtĩkĩre mehia ma atiguo ndona hunjia haha noho maturia maru jeci nyonyi mutire na mehia winamo na mutikiruturia maru tuturie hamwe tuhoerwo hallelujah. Tusoka thutha hanini kidogo tu atema please na muthaira Bishop wa Mwea reke Bishop wa Mwea ahoere andu aya aturia maru otora twikiri atia Ngai nĩ mwĩre thĩinĩ wa mahoya mothe haciagaga ihoya rĩa mũndũ ũmwe Ngai aiguaga Bishop wa Mwea oka mwĩ hamwe ayothe twĩ hamwe angĩ maturie mwena ũcio oka nenda Bishop ũyũ Bishop wa Mwea nenda ũke ũrũgame haho wewe anake ndĩgũkwĩra ũrĩa ũkũhoya ithuĩ gĩthomo kĩa roho tũtiandĩka mahoya ma karatathi Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo wa tene na tene nĩguo Ngai wĩ mũthingu na wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe werire ndungata yaku Ayubu ndangĩhota kwĩyathĩra mũthenya ũkĩe ona kana ũtuke nĩ tondũ hinya na ũhoti na ũthamaki i moko-inĩ maku twakwenda mũno mĩarahũko ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ wagegania ũndũ ta ũyũ ndũrĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ witũ wa andũ mekwenda gũkwĩnyihĩria ona kũnyiha mbere-inĩ ya ũthiũ waku wagarũrũkĩirwo nĩ nebe ũkĩgarũra matua cũthĩrĩria rĩu nĩ tũnganĩte thĩinĩ wa kĩwanja gĩkĩ we Ngai ũtairaga mahoya ma ngoro ikũnyiha cũthĩrĩria kũnyiha kwa ndungata na ngombo ici ona ciana ici ciaku ciĩna ndu mbere ya ũthiũ waku Ngai wa arĩa marĩ muoyo ĩtĩkĩra kũrekanĩra kũmanya na gũtaũkwo nĩ kũrĩa ahĩtagia no andũ moka moimbũra nĩ ũmarekagĩra twagũthaitha wĩtĩkĩre kũrekanĩra ĩtĩkĩra gũkirĩra mũthamaki andũ othe na ũndũ wa hinya na ũhoti waku rĩu ũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ ĩtĩkĩra gũtũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ twagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo kũrĩ andũ maneka maũndũ makameneka nĩ tondũ wa kũgarũrũka na kumbũra rĩu nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka matũũra-inĩ nĩ twaria gwĩtĩkĩrĩka ona mũingĩ-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ kiugo gĩaku gĩkuga andũ acio metanĩtio na rĩtwa rĩaku mangĩnyihia na moimbũre na magarũrũkĩre mehia mao atĩ nĩ ũkũhonia bũrũri ĩtĩkĩra kũhonia bũrũri witũ ona makĩria gĩcigo gĩkĩ kĩa kĩrĩma Mwathani ĩtĩkĩra gũkĩhonia Mwathani wĩtĩkĩre andũ metĩkĩrane o mũndũ na ũrĩa ũngĩ ũngĩtwĩkĩra ũguo ithe wa muoyo tũkwende na tũgũkumie nĩ ũndũ wa ũtatũ wa Ngai na ona Jesu Mwathani witũ twahoya amen haya
Siraki. Ibuku rĩa Siraki. Siraki. Ibuku rĩa Siraki 20. Either ĩmwe kana 20. Na ti chairman ndĩrera. Yes. Nĩ inyuĩ ndĩrera. Na nĩ niĩ ndĩreira. Na nĩ bũrũri ndĩrera. Augaga atĩrĩrĩ. Siraki ĩtakĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Kĩrĩkanĩro-inĩ. Marĩa ma tene. Yugaga atĩrĩrĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ya ũhere mehia na ngũrekere ũcoke ũmacokerere kaba ũtangĩheri ũmenye nĩ twera Ngai nĩ twahera na nĩ tũgwethera bũrũri thayũ na ithuĩ mũndũ wothe ũrĩa ahana Ngai kũmũruma Ngai kũmũkĩrĩra ithuĩ nĩ twahera Ngai tũtikũrumana rĩngĩ nĩguo nĩguo ũkaririkanaga tũtikũrumana rĩngĩ na andũ matigatũrũmĩre nao ũreke tũnjarie tondũ niĩ nĩ njũĩ ũhoro ndĩraria nĩ ũkũrehe kĩhonia nĩguo Bishop kwagĩra rĩu nĩ kwagĩra biũ ndona roho agĩikũrũka roho mũtheru exactly o hamwe na ithuĩ ũguo twera Ngai nĩ twahera tũthi twĩre arĩa angĩ rĩu nĩ tũhere wona mũndũ ũtarĩ ũrahera mwĩra nĩ tũramirie mahoya ma kwenda bũrũri ũhone ĩtiguo na bũrũri wahona nĩ twahona oro-inĩ ti mega nĩ mega Era Bishop Elia kwagĩrĩria nĩ ngũcokia ngatho nĩ mũndũ wothe chairman Apostle gwĩtĩkĩrire gũka twĩna andũ maumĩte Meru, Embu, Runyenjes, Naikuru, Murang'a, Nyahururu, Laikipia, Embu, Kiambu, Nairobi aingĩ mũno Meru nĩ ndagweta ama nĩ ngũmũtĩĩa mũno tondũ mũtineka ũrĩa atongoria kaga nĩ kũrĩ andũ maheagwo kĩndũ nĩgetha mathiĩ mathiĩ mahoya ndaiga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maheagwo mbia nĩgetha mathiĩ no andũ arĩa mokĩte gũkũ na ngwĩra kwaria mbere ya kamera ici andũ aya nĩ kwĩyendera kwĩrutĩra gũtarĩ ona ikũmi mahetwo na niĩ ndĩraigire ndigwĩka mahoya ma mbia okorwo thĩna ũrĩa ndĩnaguo nĩguo kũnjũraga Ngai rĩu no abatĩkĩte ngathirĩra reke njikarĩre ha tondũ bũrũri witũ nĩ tũrawendia mbia Ngai akaga kũigua mahoya maitũ andũ arĩa merutĩire ũguo ũrona gũkũ makaima kũndũ kũnene na arĩa mararemereirwo nĩ kũrĩha tigiti kũragĩa mũndũ araiga niĩ ndĩ kũnene ndikũhota gũka nĩ ndarĩhĩra mũndũ ũmwe haragĩa mũthuri wa haha Kĩrĩnyaga araiga nĩ ndarĩha Nissan 2 koguo mahoya maya andũ aya nĩ kwĩrutĩra na ndĩraria ũguo makĩiguaga atĩ nĩ kwĩrutĩra merutĩire ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũhetwo nĩ mũndũ koguo ithuĩ tũkwenda mahoya ma kwĩrutĩra nĩ tondũ ona ũngĩthiĩ kũhoya rĩ ũranjigua ũngĩthiĩ kũhoera bũrũri rĩ na nĩ ũramenya nĩ ũrĩheo 10,000 rĩ nĩ ũkũhota kũhoya ũkĩririkanaga 10,000 no ũhote no ũngĩthiĩ kũhoya kwĩrutĩra kuma ngoro ndĩna ma Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo ũyũ bũrũri no ũhone twĩhere mbia-inĩ na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega rĩu ndĩna Bishop he ũndũ naririkania ndamũthaitha mũtigathi na ngunia ndarĩ na ngunia 1,000 ndigĩtwo na ngunia 300 mũtigathi nacio ndamũthaitha nĩgetha Bishop ahoe tũrĩkie Bishop Ben ngonia icio itwarwo harĩa kona-inĩ nĩguo ndĩrerwo nĩgetha Bishop Ben atũhoere tũrĩkie ũmũthĩ chairman kinya mahoya maitũ matigwĩtagio mũhothi gũtirĩ kĩndũ megwĩtagio tondũ ithuĩ tũrenda gũkinya mahoya koguo Ngai nĩ gũtũtwara na thayũ na tondũ
ngari nĩ ho iria tũkire nacio ihinda rĩngĩ gakinya tũbatare ũteithio nĩ tũkamwĩra kana tiguo kana rĩrĩa tũgũbanga mahoya nĩ tũgatangatha no tũtikwenda tuge twĩna mahoya na tũtibangĩte nĩ ũru woya kĩndũ kĩa mũndũ tondũ mehia macio mangĩcokera oroha o haha niĩ ndikwenda ũmũthĩ nginya mũhothi chairman mũtirahotha ũmũthĩ nĩ kwĩrira mehia Mũthĩ nĩ kwĩrira mũhothi uma kwĩrira mũndũ acoke na wake na mũndũ mũhothi ũrĩa angĩaruta ũkaruta maita merĩ rũciũ kanitha-inĩ aya bishop nĩoka ũyũ nĩwe ũgũtũrĩkĩria na nĩ twakena nĩ arĩa othe moka na ũrĩa wagĩthiĩ na maũndũ mothe nĩ magĩrĩire nĩ ũndũ wa Ngai. Okay, asante sana. Maũndũ ithe ti mega? Mega. Ngai witũ nĩ mwega? Mwega. Na inyuĩ nĩ twarĩkanĩra na Ngai na Jesũ na Roho. Nĩtwaiguithania? Ũrĩa wothe tũrathiĩ mahoya na inyuĩ mothe twatigĩra gũtikagĩa muganĩrĩrio na kũngĩkagĩa ndakwĩra chairman nĩ ũkorio nĩ Ngai. Jaya makorio nĩ ũkorio nĩ Ngai tondũ nĩ mũremi wao. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũiguĩre tha. Ngai nĩ ti hega na andũ aya angĩ othe a kanitha mwakirĩrĩria maũndũ mothe nĩ mega. Njuge atongoria arĩa marahũrwo makaugĩrĩrio ithuĩ nĩ twerira tũkwenda Ngai ahonie bũrũri. Nĩguo mũtikahũre mũndũ ona ũmwe. Wona kwathiĩ ũndũ ũcio turia maru. Ĩra Ngai nĩngwenda kĩhonia kĩoneka o ũguo tu. Rĩu ndĩrenda ũtũhoere mahoya ma kũrĩkia tumagare ũrĩa andũ monire tũkiuma mĩciĩ mone tũgĩka atĩa no tũhe kĩrathimo kĩa mwathani ũrĩa Ngai agũgũteithia. Thengio, rekei tũhoe. Ngai mwene tha na Ngai mwene riri nĩ twagũtĩĩa.